come a Berlia. How how? Thank you muno mwira liwa DJ McD TV ni geto McD na goko ni kwa DJ McD TV na ko to subscribe te tamenya ni ura hitia muno to do ari we te dire ki bodu ito ko subscribe ni free ukanya kemba ukare di kakaga bating na kake gira kaga bating maudu masi makwa me mega to ditu dieti ogo to ditu te dire kete ro maji amara ho na ko ko gara nutritionist James Njuguna na no ake ono na ke ni mutugani to do eno etago cordyceps ntika yugo. Mwishia no higwa samu wadewe haa. Nika udukega muno Cordyceps ni kahwa kama kuno. Na waka nyuo guo kidogo tuwa meshiri ya maku maga tuwa active. Na ajirane na muno muno muno. Kuma hau kidogo tuwa maitho mako na wega. Brain ya kukweshiri ya kongi nataka. Na ikidogo tuwa immune system ega koro igoro. Huku ni kwa nutritionist James Njuguna. Na tuwa nagihoro wa meri reme yega. Ni kiugiria moto mwere waku koro wemwega nikio ogeria mwere waku uthoke mirimu ingi turwaraga ni akuyendera koguo he mirire ogeria miega na withondekere mwere waku koro wemwega na mundu maikome mathaka muno in Jesus name nikio twi haha koguo hatiri undu ngine kwambire muthenya wa muthi ni welcome dagitari witu oke tuthondekete na mirire miega irio theri na mundu macio makome mega muno koguo bugathi kuraihu no share video no cirandu eri cirandu atatu na baada dagitari e hau ni kumione githi hari athi na mundu makome mega koguo utiri mundu mingi tugwika no kwambiriria hau hau dagitari yes mwathani agocwo muno mwathani agocwo muno tutiage ukariu muoka eni nitugukorwo tukiekiaria ndeto njega muthenya wa muthi na ndeto citu ni ndeto ikoragwo iri thaka na ndeto njega na ndeto thuthurie cia guteithia andu na icio ndeto thuthurie ndeto thuthurie cikarĩirwo thĩ na igathuthurio wega koguo uhoro-inĩ rĩrĩa tũraiga uhoro wa igie irio irio ni ndawa tũtikoragwo tũgĩtũgũga hau nĩ hega uhoro wa irio ni ndawa na mũthikĩrĩria wakwa umuthi ngwĩciria tũraria rĩu ũhoro wa arũme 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 aingĩ mĩciĩ arũme aingĩ mĩciĩ nĩ ĩthiĩte ĩkora mĩciĩ nĩ ĩrora na ĩrora tondũ mũndũrũme ndarĩ na hinya hinya wa ũndũrũme na njĩra hinya wa ũndũrũme na nĩkĩo ndĩmeraga magatiga wakani tondũ ihinda nĩ rĩgakinya ũremwo nginya nĩ wĩra ũcio na mũndũ emenaga o rĩrĩa arakũra ũrĩa arakora no kona wĩra ũcio rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa mana tondũ wĩra ũcio nĩ ũrarema nĩ ũrarema na nĩ harĩ na homoni cia arũme na nĩho ngwenda mũno twarĩrĩrie ũmũthĩ nĩ irio irĩkũ ngĩrĩa ũthũkie homoni icio ciĩtagwo testosterone icio nĩ cia mũndũrũme na iria itũmaga mũndũrũme akorwo ena nderu iria itũmaga mũndũrũme aroroga kona na ũrĩa nĩ mũndũrũme ũrĩa ti mũtumia na wakĩroroga kĩona mũndũrũme na maũthĩ ma mũndũrũme nĩcio ciĩtagwo nĩyo homoni ĩyo ĩtagwo testosterone na noyo ĩkĩimprovaga ũhoro wĩgiĩ spam na mũndũrũme agagĩkorwo nĩ mũndũrũme gũkinyanĩra mũndũrũme kinyi rĩu nĩ tũgũkorwo mũno tũgĩkĩarĩria ũhoro ũcio na ũhoro wa libido no iguaga ũhoro wa libido andũ nĩ maigaga libido rĩ nĩ kĩ kĩngĩmĩoya ĩ ũhoro ũyũ wa libido rĩ na gũkĩona kũrĩ na na ũmenye angĩkorwo libido ũrĩa ĩrathiĩ thĩ mwena ũyũ ũngĩ noguo inegenerera ambata libido yathiĩ thĩ mũtumia ndarĩ na thaa cia kũmenya libido yaku thĩ kũrũkĩtearona nĩ ũcangiri ũthire na we nĩwahonokire tũkũigĩraga koguo atĩ we nĩwahonokire ndũrĩ maũndũ maingĩ nĩwahonokire nĩwatigire maũndũ moru no rĩu nĩ ũroneka ta wĩ mwaganu ona kũrĩ andũ atungatĩri marũgamĩte biũ na kiugo na ndathiaga nja no naguo mwena-inĩ ũcio ũgakorwo mwena ũcio ndũraruta wĩra wega rĩu nĩ hakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ irio ingĩtũma mwena ũcio ũremererwo nĩ kwambata kĩrĩma na irio ingĩtũma mwĩrĩ ũcio ũkorwo wĩna hinya na ũkorwo atĩ nĩwaigua na andũ mũgĩkũyũ nĩ ahikagia atumia atatũ tau he njũĩ wa haitũ mũrĩmo ũcio ũngĩ arĩ na kenda na ũrĩa wĩna ciana nyinyi nĩ mũgwanja na nĩ maciaraga ũrĩa wĩna ciana nini mũgwanja hewe na ikũmi na hewe na inyanya hewe na ikũmi hewe na kenda atumia ka matindi gũkũhitha arũme ũmũthĩ ũngĩmatwarĩra atumia atatũ no athame hau no aria matheri no athame itũra tondũ matingĩhota that is true rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora nĩkĩ gĩtũmaga nĩ atĩa tũngĩka homoni ĩno ĩretwo testosterone tũmĩoe tũmĩambatĩrie na nĩ irio irĩkũ tũrĩaga igatũma homoni ĩno ĩkorwo ĩkĩgwa na wona homoni ĩno yathiĩ thĩ nĩ tũremagĩrĩrwo na to maũndũ macio ona matoro nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matoragio nĩ ũhoro wa gũkorwo testosterone ciaku
shikirithi riu ni ukoragwa ringi gukona mudurume nya bia kumunye kwa juiri o uwo buri na kwitu maudu tugitwe ingi tuguthia tukionaga niki kigituma mudurume atuke mudurume na akyari gwake igwika mucio cio wina mudurume ona mutumia agakimwegitio tondu ni mudurume riu akiri ugwa ni hari na hormone yeho itagwo bisphenol A ikoragwe kioneka kuri kindu gitagwo bicarbonate bicarbonate ne ido iria material iria ikoragwo sire plastic na ni kuri irio tugikiraga plastic na tukabirinja guciria na irio isi imwe ni ta mai maria tukiraga plastic ini plastic ini yo ni ri na compound ino tureta bisphenol A na riria yathie thini wa mudurume ni hotaga gukorwo igithukia hormone ino tureta testosterone na riria hormone ino yathie ikigwa guguo ni ati nitugukorwo tugikorwo ati kwi maundu rahotaga haria mbere na riu na mabiga kurema kogo kuri andu manyuaga mai muno na magathie makahuthira mai ma masuva na maishaine kana muturireine wake agekora ni ingirire mutego ucio na riu akambiria ni kikomatha libido riu ni kikoiwa ni ki na to libido ni hakiri maundu maingi ni kuoneka mundu rumi uyu na riu ndori hau dagitari ri mai ma cio tondu na ginya mara me dispenser ina kindu gatha me cio faine ri twagire kuiga mai ku kana twagire kunywa mai atia mai ni manyua na girathi kana unywe na gikombe ta giki kana gikombe stainless ita gigasha no plastic movida plastic isho to avoid corona kuhoteke eh corona kuhoteke adu ma avoid todo plastic isho ni ile na mathina maingi no riwe ikirimwe todo riu ndire hindi gikorwo angikorwo ni kuhota gutuma testosterone cia kuikorwo igithie thi na uwe ragi thie the noguo naguo libido ragi thie yeah sure atige bata ko tidoge therera tu irio to gutuma hormone ici koro si jega na ni urasi thukia na jira ya chemicals kwoguo ngo kiuga koro andu na mahate kunywa mai na girathi mai mekirwo gikombe kana gikombe iria stainless kana girathi ni wega handu ha gwikira plastic kana gukinywagira mai plastic ini na gwechira hathie ti oguo ni hakoragwo hari hega Uduriyo kinaguo ni uhoro wigie uhoro wigie overweight uhoro wa gukorwo we no gukenene horane neha tayo no gukorwo hi matuko magiririo kagacira ni ukonaga ugitungwa na ni ugakinya handu wiciria rigurie urie wega nigetha uhote urie wega nigetha uhote uriage irio ciaku mwiri wambiriria gutungwa ni hari na cell iria twitaga ya maguta kana fat cell cell ino ya maguta ndihunaga maguta koguo na riria yaigua mwiri ni kuihurire blood glucose ikenaga muno ihuraga ruhi na cell iyo njiraga andu riria cell iyo watuma ikorwo ikiamukira maguta ikenete ona miako yaku ya gutura thi ikoragwo igithie thi tondu gutire kindu kiuru ta cell iyo tondu ye no maguta yitagia na maguta wana makinya revu enge riu mirimu ikambiriria kuingira gwaku kora odi blood pressure sukari lupus mirimu mitheba mingi ikambiriria kuingira tondu kundu kuu ni gutwikire ni kundu kwega kungihota guikarika undu uria gukenda kuga ukonainie no horo wa githomo kia umuthi ni ati nyamu ino iretwo uhoro wa kugia na overweight ni hari nyamu twitaga adipose tissues ikoragwo iri na aromatase na nyamu ino ni ikoragwo ikicenjia testosterone kana hormone ino tureta testosterone ikamicenjia ikamitua estrogen na estrogen kinya kuri atumia ginya kuri arume riria estrogen yatuika ni yaigiha ni kuo mathina ma breast cancer mayonaka ni kuo mathina megi issues ya fibroids estrogen yekuigwa ni yaigiha ni yatuika ni nyingi ndivire ya mathina ni kiri kwa soka kwi mudurume riu naguo no aigwa ni kuhota kucenjia testosterone ega convert hormone iyo into estrogen estrogen ni hormone yes ni hormone jaga na ni teithagia ina ina kiwango kiria kiagireere especially kuri atumia tondu wona agiciara tumia agia na mwana agia na kana ateithagio ni estrogen gukorwa kiongithia na ni arona nuona ke na ndaragia mwana unge ko
kogo estrogen ikamuteithia ati ni akorwa kiogithia mwana ucio ginyakana kau akoroge kana ye gwitwa kana gakinene hire ati kugia nada todo estrogen ni jega ni gene teithagio na mutumia uhoro wa kuoneka kwa iria kogwo ikiri na githomo kya yo mwanya na nikorogwo yo teithio no riria yatwika nyingi Ni kile gatika. Topic to kara gitari ya horo wa tumia wa estrogen. Yeah. Na tumeke into details to kewega. Mamenye fata wao ni uriko. Kwoguo uhoro ini ningi uhoro wa gukoma toro ni mwega muno na rire guthiruruka. Ugaikoma gatene to to ikono wati dogithiruruka. Ni wega kuona tene wa kuma toro wako igana. Tondu ngiaga toro testosterone ni gucoka thutha. Ni gucoka thi. Gukoma toro mwega. Ni wa improvaga. Homonio neka igwa ijega no gakigia na hinya kwoguo ni wega mudu gukoma tondu riria wakoma toro ni ukorwo wagatoro ni uikirisaga homonio tetaga cortisol na cortisol riria ya atweka ni ongerereka thini wa mwiri kiria riu yukaga ni ati ni kiria yukaga mudu ni agena stress kana ni ukogia ni gutweka depressed angikorwo eiguru tondu hekira kigera kihotaga gukorwo giki balance cortisol dagodi dakuje hede yake ikwira cortisol hormone e balance agwo ni progesterone hormone no dio kaga ti progesterone yo kaga direct yo kaga ikabega thie kundu gwitagwo adrenal adrenal neo ithondekaga nigetha material isio sia progesterone ihote guthondeka na kubalance cortisol nigetha mudurume ucio akorwo ari sawa agwa ni mutumia ari sawa na akorwo ena mood ya kuentertain ageni na akorwo ena mood ya guthie kanitha na akorwo ena mood ya kugoca kwoguo kindu giki tureta ku ungiaga toro nikidepletaga nikidepletaga na wona wagikia kidepletate stress riu cortisol I mean wona kia increase cortisol riu ugagitweka bi mudu utari balance hormone na hormone ene wetu cortisol yage ikorwo all the time in balance kwoguo ni uvati gukorwo wina progesterone nyingi na progesterone ni hormone twetaga honeymoon hormone ithondekagirwo mutwe ndi kwoguo riria ungikorwo wina maundu maingi wina stress wina pressure uri andu ma gutindikite mutwe waku ni ukoragwo ugithondeka progesterone nyingi na wiki wangu itangihota guthondeka wiki wangu mutwe utangihota guthondeka kwoguo adrenal gland ikoragwo ikidemand more progesterone nigetha ihote kurevoka na kubalance hormone ino retwo cortisol cortisol hormone riu kiria wikaga ngikorwo mwe maundu ma matirathira day 1 day 2 day 3 ni kwambia wabagiria ko deplete ke progesterone na mabiria ko deplete the progesterone kiria giguthie riu adrenal gland kaga matirio cia kuigana cia ku balance cortisol hormone yaga matirio cia kuigana now what happen current deficiency cia progesterone na riu ni gukorwo cortisol hormone igithie iguru na yathie iguru ni ukorwo mudu depressed ona mood teyo ya guthie toro ndungiona ona dreda kwaria na andu riu ni urasaba kindu twitaga adrenal fatigue na ni gukuhinyiriria na riu ni ukunywa tutawa ugeciria wanywa pana ndu ni ukuigua wega no iyo tiyo thina thina waku wothe ukite ni undu wa ni urasaba kindu kiretwo adrenal adrenal fatigue na ni urasaba ni undu wa ukorwo cortisol hormone ti balance nerigeta gukorwo itari balance tondu nyonyihirie progesterone hormone na mutu waku ndungihota guthondeka nikio ndikiraga andu ni mari ashwagatha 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 ni capable na ni kuhota kurevo cortisol hormone ite kuvatara progesterone wow ne karevo kwoguo progesterone igagithondeka ashwagatha no tu moni ni ile ashwagatha ihare iguru aha kwoni yoro ha iguru ashwagatha ona ndame ona ne weno eti weno ashwagatha ni weno tuena yore uthaici ni eni na ino eta kwa ashwagatha na ashwagatha ni iyo sia bata muno tondu isi ni irio icio no irio ni kanaga nini no irio ni mundu munene no irio ni kihi no irio ni muiritu kindu kirari yo ni kihi kindu kirari yo ni kihi ni kiega ni iyo sia mundu wothe na ri wi no
wabere ogoro ni horo wigi cancer toka toka tiko tiko hura ne hura naga afana ni kuraga yuraga cancer eno eneno ni rutaga wira wabata nekaruta wira igakira kindu gitagwo chemotherapy wow eno riu neno irutaga wira wa kiama tondu no twitire wa kiama tondu ni ni thondekaga program ya kuraga cancer tiko rwa irwaga no ni ejikwa ndu makiwati ni kurwa tiko rwa irwaga ithondekaga program twitaga apoptosis cells cicikuaga igakua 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 igatuikaga sukari ka evaporate wow. nekaga ino nihotaga ku balance cortisol itekubatara progesterone kuguo mundu uragicava adrenal fatigue neno ashwagatha mundu uracava adrenal fatigue mundu tarona mutumia enavata tikwenda ashwagatha ne adreno ne adreno ya kwitara hata kuona ki progesterone cia kuiganegetha e balance cortisol ne uko na ganyo na murwanyo kwa timundu na ni uko mena mundu from gina andu anyo atari gitumi e andu ni mamena ga mundu ti kwenda ni mwire wa mundu wagire kurora mundu uguo wona mundu ni acenjia oko ni muthuri ta ni arawa mutumia uru ndari na miario wango ni mutumia ndari na miario mugeni waku oka ndari na vata na kumwenta te tiga kurora mutumia abeya gwiciria ndiki kiratuma mutumia ucio ebi uguo na wagire kumenya iyo ni health kwoguo hena kindu gitararuta wira wega na kiria muno icio ikoragwo ithini wa kidini gakovia ke hau getagwo adreno gatirona ringi matirio cia kuigana ciegie progesterone ringi we ni uhinyeirie mutumia ucio muno ukamuhe pressure nyingi akagena stress nyingi akahuthira progesterone nyingi akadrain akagena deficiency kwoguo ciagithira ri cortisol mundu ikorona option ni kwabata kwabata na wona yabata iyo ni stress ni depression na limudu ni ya kusava adrenal fatigue ashwagatha uduri yo geni hali no horo biegi dietary factors iria muno ukikorua niuralia uniuralia ilio igatoma hormone yeno ikorua igishokathi na hormone yeno ikorua dirata ilia mudurume na ikorua ikihinyiriria kindu gigwitwo libido na ona mudurume gukorwo akienda kuona na kimwiri na mutumia ni hari uhoro wigi irio cietagwo soy food mudurume agiciria muno gwiciria ndahataga gukorwo agika ciiko icio ni ari magirirwo muno cireto soy food ni kuri na soy food na ikiri nyingi ona ma supermarket maitu na ndo makionaga irio icio na kiguragwo tondu ni irio cia kurio ni mundu wa wothe uhoro wigi mudu me gukorwo ari na deficiencies ya vitamins vitamin ta E, C, isho ni gukorwo igituma mudurume akorwo atekuhota kuruta wira ucio na rĩngĩ ũgakĩonaga mudurume ũcio ona we mwene nĩ ekwĩyaria akauga ta makani biũ ni ndĩ mũrame biũ itikwenda arauga nĩ genuine na kanyamũ kau gake gatiũkĩraga na gatirarega gũkĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ testosterone ciake nĩ very low libido iko chini na tigo ciarũ aciarĩtwo ũguo ni lifestyle ni wewe ukite asi kurokite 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 no riari yaga na ni kuthi ngihuta irio iria twitaga low fat diet isho still no itumaga testosterone ikorwo igicokali kuroso to kujenda kwa oro wa vitamin E and vitamin C siru orosio ni ukoragwo gituma testosterone ikorwo igithie na to weyo itheri ithianagia na hamwe na libido kogwa kwa na arume ni mare miro ni wira muno muno makiria ni kiria mariaga tondu andu ri mariaga irio matego ciekira mathafu uhoro ine wegi stress ni utumaga kana ni uinikirisaga cortisol hormone na cortisol hormone twaigua ati riria yatuika yongerereka ni herehagira mundu ki depression ni ugutuika depressed ni ukugia na stress na ndungikigia na stress ucoke ukenio ni mundu hari otheke ai na mundu kana mwira na yakona hanini ni uririgagwo ni kigiki aroiga na ni kigiki kigeni arakwira riria wagia na uhoro ucio wa kuongerera cortisol hormone levels ni ukoragwo ukiongerera nyamu twitaga gonadotropin ni ukoragwo ikinihibit hormone iria igukorwo ikinyihia hormone yeno tureta testosterone
na riu hau mudrume akoro e mudwe na thayo ucio na ndwatuike muvea tondu ndari hindi angivia bata watumia ari igwa ge mudu utari no ndu we oi ndwatiri ndu arenda ya ari igwa kana kiria kingi ni horo wa johi ndu bata kinywa johi johi tijega tondu johi ni huranaga no horo ucio thiu na niki wonaga ringi kimurethi gioka gioka gitienda gohoro ngi ona irie kuria gitangaga ona gukoma na ndari undu atangiaria ona ciana ciehau riu na mudiro sonokaga ni mutumia itorere wiri ciana ici itige komage ni enya tondu uyu araria maundu maritu tikwenda joyi ikoragwo kindu kiuru na nikio kwona joyi kuma the word go dikoretwo ikindu kiega na joyi nitumaga homoni yotu gwitaga estrogen ikorwo igithie iguru ona tumitaga estrogenic tondu ni gutuma homoni iyo ikorwo igithie iguru na homoni iyo ni yathie iguru ndari bata ona ungimwira atumia mari ni mwena uria ni akurigura ndari na wira wao koguo uhoro-ini uhoro ucio wigie homoni ino ni ugwenda kuikara ukiroragwo wega na kumenyeka ni irio iriku ici ingituma tukorwo toteko improve testosterone na twaga ko improve testosterone ituikara turi arume nuthu na ona mucie twakorogo turi arume turaria no kuhana ta gutari na mudurume yes jira iria tukiagiria gukirora cia gukiongerera hinyo uyu mayo maya maritwo testosterone ni hormone ya mayo wakigwa mudurume ucio ni mudurume ona gikiga na atumia tatu no eri guciara ciana ni guciara ciana ta arume acio wakiuga ana kuria miakiria na kuria mbere tondu omae matia ni matia esa sietaga na irio iria ria go riu tondu ni gukiona mundu akiria mugate na gakoma akaria idathi na gakoma akaria sabasi na gakoma rusi ni ringi arire mikorogo za na gati dawe gafiu hi za mugwaja oka aria ringi hihi mi sabasi na mawaru nathi na kwa thoro ni thigo kuna geta we na ndi no kiro athi guku ni ukona wiro cio nduremaga no ungiruthiriria biu tige ndu kingi ni diet ni kiria mundu ariire wenda kuikara wega ni iyo iria uramenya biu ati iyo icio ni guteithia no koro I mundu rume mwega na mundu rume mukinyaneru yes koguo kindu kya bereka kira ndu ni wega ku avoid kindu gigwitwo plastic material usiekira irio uriagire plastic ini unywage mai me plastic ini menya mai nyamu icio thiinyo mwena ini warume uhoro ini wa kiga kiu ni gikoremo ni kuruta wira tondu ni guthukia hormone ino tureta testosterone levels ndoiga andu ni matumire ikombe cia stainless kana cia steel ikombe gitegu gia na uhoro wa kata gikiri ukihana uguo gia kauru yes na ni wega kunyihia uhoro wa kunywa njohi nigetha mwiri waku ukorwo ukiruta wira wega ni wega ona kukorwo utekunywa bia ona iria cietagwo vodka ni icukagwo muno na ni ikoragwo ikioneka ati ni iri na compound iyo ya kuraga homoni iyo igwitwo testosterone uhoro-ini wa gukoma ucio ti wa kwaririria koma wega oria tawa wathi toro mathaa maku matoro horia tawa koma kundu kuri na nduma gukoma kundu kuri na nduma ni undu wonekete wega ati ni uimprovaga hormone ino tureta testosterone na ungikoma uguo ona ukome wega na ukome tene thaa ikumi na imwe ni kugiria kiria gikugiria ukorwo ukioria kindu kiu kingi ukowe wira na kiria kingi ningi ni uhoro wigie kunyihia stress na maundu maguthirukeria geria gwetha kindu kingi kunyihiria stress na njira ya gukena ni wega guthie gwikenia ona tari ungikuga mutumia waku uthie ugaikio ucuhe iuguo muy canagio guau ukamwetere roke ate wakio gakatea ukamwetere roke ukamwikio guo wakio gakare roke ukamwetere roke mutu wa mundu kwi maundu maingi muno makoragwo magithie na mbere na makoragwo makieheria stress ni undu wa kaundu kau kahuthu kumwikia ukamweterera onake ndu ni arathie arathie uria urathie na kimeciria ndeto iyo ni gukorwo ikinyihia room cia stress na mundu ucio agaikorwo mundu uri na ugima wa mwiri uri ungi ni uhoro wa gukorwo
kukenyihia stress na kugia no horo sio wa ku relax ku relax ni njira nyingi kogo na twa sima korogo magithie Mombasa ni makorogo makienda guthi gwe Kenya which is good tondu ni mwe ni part ya the tono ndira riria muthenya wo muthi tondu ni gutuma hormone ino ikorwo ikitwika ikiagira kana ikiruta wira wira uduri oge ni horo sio wa gukigeria gukireduce weight toni ngiugurathio nenehete ikeno ni ikwaga horo sio wa maguta kana kugia na gutwika mundu ri urangerera weight uri ninge ni horo uri no gwati matuko meguka kwoguo angikororo no githio geria ku reduce weight kira igeria uri agwothe ungihota ukorwo ku reduce weight tiga gukenerera kuigua ni uraneneha na ukona ni uraneneha ni ukora ni uraritoha na uhoro ucio ni uhoro wigie maguta na maguta riria mane makira mwiri waku ni ukoragwo ukiingirwo ni mathina maingi tondu ni wakiigua riu ka blood sugar tika murimu kega ni gutuma ure maitho blood pressure ti murimu mwega ni gutuma ona no ukurage ucio uragaga mundu uri mwe no utoge mane haha ni blood pressure na ndukume iguaga sukari ni wakiigua ni ugiteaga maitho ni gutuma ugande mwiri waku ni gutuma ni ugukua no ti ukaigua uragwo ni sukari koguo maguta maya ri turaiga atiriri uhoro ine bigi meri muri ya waigwa maguta ni mabeja kwa ikia mwiri menya ri mwiri waku ni uko ingirwa ni tho kwa ni wega gwikara bimenyereire tiga kugia na high cholesterol geria ku limit irio na ku limit maguta thini wa mwiri ka undu ka huthu ti uhoro wa cholesterol dawa ti wabirie cholesterol wa li medications ka undu ka huthu thini wa maguta mau marathondekerwo mwiri mathondekagwo ni ini kou nikuo ki kiwanda kiwanda ona korwo na factory ri unyihie production utige gutwara indo iria iprocesagirwo thiini wa factory ri factory ri ngihota kuprocess niko nyiha nyiha igu giprocess na kina drive production ni nyiha na yo ini ri nirio ri na nini processaga na nirio rithondekaga maguta koguo ai 80% kuthondeka cholesterol nithondekaga kuma kuri high carbohydrate food niguo sukari ni iria na kindu gigwitwo ngano na ndukahenio ni mundu ngano ya white kana ni ngano ya brown riu angikorwo ni ukweheria ici ri wakiheria 80% ni weherera weheria 80% ndurabatara kunyihia riki ndurabatara kunywa ndawa ndurabatara tondu automatically mwiri waku iniria kuri gukoro rigithondeka maguta 20% ono anyihia kira kirareho gu products ciethi maguta ma mara mara overdone na magathondekwa maingi marathondekwa ni ini ni undu wa iria milk iyo ni quick sugar na kindu giothe twitaga quick sugar ni kuga glucose ni guthie iguru na glucose ni ciothe kire iguru ri mwena uri ungikoragwo hi maguta ogwo ni kuga mundu ucio ni gukoro agithondeka maguta maingi tugaga high glucose demand high insulin kugo ona rwa yugure ni uraronuha ni urananga ni uratuma kugia na wastage nyingi ya insulin na insulin ye noi tigwe inyoneki yes tondu ringi ona ngitwirio minerals iria ithondekaga insulin tigwe urami uraria we kugo ai rwa yugure rukaga minerals iria igothondeka kugo kiria giguthi na mbereri rwana rwa huthira muno I ni ukunyihia na rĩu wona wagĩa na deficiencies ya insulin rĩ automatically yo nĩ diabetes yes tondu rĩu sukari nĩkoragwo hi mũingĩ tondu rĩu gũtirĩ kĩ gũtirĩ na insulin ya kũigana koguo rĩu ningĩ kuma hau ũgakĩ advice wo irio iria ũrĩkĩrĩaga nĩgetha ũhote gũkorwo mwĩrĩ waku tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũneneha kũneneha ti kwega kũritũha ti kwega tondu hĩndĩ ĩyo ũraneneha ona akorwo nĩ ũramĩhe stress my dear friend undu uria ungi ni ati ni ugukorwo ukiongerera kindu gigwitwo zinc maundu maya turaria ni maria megutuma testosterone ikorwo ikiongerereka na ukorwo ukimithondeka na ukorwo uki improve testosterone hormone na uki improve libido riu that means ni kuga atiriri ona wina mutumia waku ri ndungitinda hau ukihinyiririka kana wina thoni nyingi arume amwe makoragwo na thoni handu wa kumwira ndirahota ri akoragwo na marakara maingi ona ni akuhura ciana ona no agume hau aguthe ngui uru muno riu o ngui ni wamiguthaga na wagutha ciana ti cio thina thina niwe no kuria wega na giye gukora riri agire gukora ona ngwe ni mutumia ucio ni amwe ndi ndimwe nyiririku
Oyua ugirone iyo yego jega. Eh. Uga kirone koriki. Ikure ikwa. Ni kure doma. Ni kure kwasi. Ni kure jahi. Muhatere taga hau. Ona haure. Uga ikira tonya matonini. Ni geto to deke mwe? Mwere. Na ni kure bego sita go sia marege. Na marege ni maingi muno. Marege ujera jita usi sema seeds. Arume marege ni maingi muno na marege bego icio rona bego icio ihe ya mudo zinc nyige muno. Na zinc niwe mwene yoro. Ya mwene horo. Kia kuweza kundu kuki. Kasiya mwaki guarome ati zinc. Bago siya marege siyo na nenyige muno. Ukona okure bago siya marege. Na wakua iso kere liya wega. Na niwe ya kukiri ya tukaka mudo o gerere kulia maguta maria healthy. Maguta maria healthy. Ti maguta mabori kana mangombe. Ni maguta makuma kuri coconut oil. Jogo karanga. Almonds, walnuts, maguta macio nya olive oil, ni natural fat. Macio ni maguta maria mega, ni matumaga hormone yeo ituike ni kuruta wira mwagiriru, ni irute wira wega. Thamaki, thamaki onayo iliyo theine wa groove ineyo, maguta macio ma olive oil, coconut oil, na nuts. Sio the owner iso igwa igituwa mikadamia. Maguta masio ni healthy fat, natural fat, na matiri hadu moka nagira. Nuhoro wakule here mudo, mirimo ya goro. Kwa utiri hii diogigi ya na madhina magoro, na utiri ona research ili eona niya, ati maguta masio, nomba koro makere here mudo, heart disease. Kwa guo, uo gerere wewe mudrume, uo gerere, wa igwa here na fish, ya fish. Waigwa he na nuts, ria nuts. Jira iso siyo the no kugeria we katia. Guthondeka. Toduka wa guthondeka. Ukira, ni guthuka nile, na nyono guthukia, murali dhukia vio. Exactly. Kugo, ange koruo niyo hea kwa hivyo siya migate. Bovulo niyo lea lana kuhu. Ukaria mugate wa bovulo na saai. Ukaria gima muno. Ukona mudwalile gima nyigia tiga bogadhani. Menya laini yo ni guthukio la dhukia. Guthukio la dhukia. Todo hivyo iso, neito maga laini yo. Ikorwa iteku hivwa. Na mudo agagikara, e mudo mukinyaniru. Mudo ugoni horosi ya wiki sex. Akowe mudo mwagire. Yeah, sure. Leto isho regi ni ikora kwa nathoni. Ona nida na korwa ni nathoni. Ona tarifu kutie da agosiyari ya mudo. Todo tichega. Noni isiye daga, ni isiye daga siya kinya hadu hati. Rogama, alia. Ikari todo ni kuraru wa nyoba nyege. Na kwe mudo ulimomene. Kuru mwa, na nikuli ya tumia maruma na gilia. Na wakai wakai kinya ni maumile naaja. Iye ni maumile naaja, tauni maumile duhana ngania. Na tikweda, gilia iweza solution. Na solution, ilio within you. Todo leo na mutumio osio, niyari na hakirirege onanoa kuta hivye. Daidwe teanga mudo wake keheo jahe. Heo tosahe muno. Na hiyo siya marigo na boso. Ukeheo jahe isi hili. Hehe de ukareo jahe ni odoa jahe isi hili lolo kulituwa haka tati. Onehu. Eni? Haunehe kapiyo. Onehu. Mahutumasi omode, nime ukuro make inikilis testosterone. Wow. Lehu hakiri na uguwa. Itu ukuro tukirola muno. Kimureka, hiyo hiliya basic. Hiyo hiliya teno ginyoli samani nako. Nikule na uguro wegi ye meron. Na meron ni mudo ode. Nido keke moro, ni ke meron, ni ke meron. Ya tagi oginya ikomi, ke hao. Siye kodo guwade. Iyo isio siyera hivi, siyera, na ona ikora kwa nako uvara ginyo nandu, onadu ni masi ile goro todo lege, mwona katari osio. Umekona hado hawe? Iyo isio ni improve, aga naika boost, ribido. Melon. Tia utido kigadha, kigia na mga adho kana hivyo kensi nage nimesidia, pana, sio hapa, chakura pia. Kwa kwa tiri, ni horosu umaga mesidia hini, noni ye jugana maheni. Neki? Jugana maheni, agikoro durali ya wega. Ono ma mesi ide ini, ono na mesi dia mikir. Ono kita hari ini berarti. No ginya horo si umane na ki na ilio kana kiria oreyaga. Reyaga ginya nakata maishiri ya mahorere. Yes. Kugwei, oroine wekie watermelon ni koragwe ereijaga na ne ilio siya vatamono horoine wekie modurume toro ni kuhata ako boost level ya amino acid tumitaga citrulline ilia itweka kaneria ikoragwa ikitaithiriria uhoro wekie sex drive. Uhoro wa shikosho na jira ya kutuma zaka mekoro ikishera wega miki ya ini.
Zakamegi katia, ege shera wega meki haini. Na ili ambika zakame na ali shera wega. Umenye kika kiu nikedaka zakame nyiki. Kwa agikro dure na furu ya zakame. Na kika kiu kia ge furu. Duge uwa uke na maudumashio. Niyoko iguwa maudumashio maiko hiteria. Ya ina filifiri, itago chiri. Filifiri yonituru muno. Ya no cayenne. Na gwisi ya diri yonayo uu. Cayenne, cayenne, cayenne. Ndile kiri hali uu. Duge wa chiri. Ken kule hele mu haa. Tanjuru hale duge wa chiri. Chiri? Taas yon haa. Hena cayenne pepper? Yes. Hena mudhe boga haa, ndona aginye yagi haa haa? Nii. Aha. Kwa sida tuwe naishi tuwe sawa. Tuwe naishi ni jaga, eni? Eno ni cayenne. Cayenne, eni. Chili, ok. Kiliya kweta wakuga horo yige chili. Eno ni mudhe boga chili. Na mudhe boga wa chili ni improve waga siga isho siyarumi. Na mudo akoroa. Akeiwa wega mudo akorwa akiriku ta masangi ni jo yiji bwa mudo ya korwa wego we yura ni masangi we yura ni masangi todo ni koragwo ikiri hot ni koragwo e hot na ni koragwo na compound twetaga capsaicin iria ikoragwo ikihota kuoya libido kana ku boost libido mudo akorwa ari sawa mudo me modulo miaka kwa walisawa. Kwa chiri, arumene marie. Na chiri, ni wakolo ikitaidhiriria maudu maige. Compounding threat ya capsaicin, ni kwa lakua eke promote kana kutuma release chemicals. Ili ya ikora kwa ikiimprove horo wa muhuri wa goro. Ili hadu hau mudu wake vye. Goro ni hura. Ika hura kaudu tagere ile. Kana kaudu watari kakawa ile. Kwa ikena. Mwenye ora kwa laki. Emeni, hauke tuge emeni. Goro ni huraga, neka hura na hinya, neka pump. Na nigeza, goro ya hura na hinya, nigeza iris hormones ya watu itaka endorphin. Iso ikuro gwari wolo inibigi brain. Iri ya hiyotaka ya kukoro ikiheya na yekeno kiriya natural. Yes. Kona mudurumia, kenetio. Dame ya nikia. Aro umuro liyo. Aro liyo mode. Aro liyo mode. Aro liyo mode kaadili. Uko na mudu, kikeno kiyo kia mwanya. Kikora kona mudurume. Liria libido yake ya tuweka eiguru na nijega. Kwa uwa orosi wa chiri eno nego kiwata na wake iguwa kutoma goro yaku pampu dhaka mewega na kinya niliege keno kia mudurume kiri ya mudurume kia kora wakikade tuweo akinyire ni hali hiyo tuitaka chocolate isho tutili na shioguku na chocolate ni increase kanyamu tuitaka serotonin kwena adumu iga amati koma katoro mudu wa dietoro darasuga ndarasuga akaliga gwatirire mutumia ni akomire kana muthuri ni akomire na nini njagire toro wakionaga agiyekire agiyekire tha nyanya ni ikinyire kenda ni ikinyire ewi komine irorete rege ari nyoto ne gatoro waini kogwo nyamwe gwitwa chocolate ni njaga tondu ni ingirisaga hormone yotwitaga serotonin na serotonin na hormone yake twitaga dopamine ikoragwo imutwe icio ccie ri igagaitweka ati la thini wa brain neito maga mudu akene. Wow. Ii mudu waka kena kikenoke ya nemo. Wow. Na kwezi ya mudu akena. Na mwikuli ya kenaga. Kwezi ya hidi unikuwa adu magi ya kasiana. Ya. Todu uhorosi utari mukeni. Do kutike diwe ya ka? Yes. Kukwa uhoro hindi wiki. Uhoro wiki. Dopamine na serotonin ni hotaka kukinyaniria gikenoke ya mudu rume na kiria muno ciekaga ni kunyihia stress kogo gikoro ina stress dopamine ni capable kunyihia stress na nigetha akoma na undu guko giyaga na gwiciria mudu rume aria mana krome na stress thutha wake gikoko kiu ukoraga mudu ni ambiya kuga sima ra saitani makoma to ari kuriga no ga saitani ona ni kuriga horosi wa imako yo horosi ori na maudu macio na tiga ninga nirajira gayo horosi do na kedia saitani ugo kite ndo agara kwa jina hama inagera guko Kaiwa mudo nega terere, mudo masio, nane duda, kogo neko ruwa na mutumi ya, madira ruwa, nori waroiga, ni detoyo ni ona, osio no kama. Kano kaiwa na mwakele ya kio, ni oku ga terere, jesele mwa dhani. Haya, lehi mwuro si nula tuweka, miwata kogo hivya stress, na lehi mudo wake tuweka, akage na mood, na mood ya kakoro hijega, na ikeno siya mudo lume, ikakinyanina, na
igal koro ido maudo masio mari make boostwo ni horosho wa kedo gwe to dopamine na kedo gwe to serotonin nike kuma hau he kedo gita go koko koko ni jega muno na ogodo nyua koko soka ko nyua koko ni jega koko ni jega kuri mudrume ona kuri mutumia ni koragwo ikiongerera kana igiteithio horo wa blood flow zakame gushera zakame gushera wega mwiri through mikiha area ikoragwo ikihitukira zakame ne igagituma mikiha mikiha area menene ige no horo wa kurira ziko ko diri hardened mikiha ni la pampo na mukiha mwega ni uri ngoro ya pump ukahigoka ngoro ekrest ugacoka ukahigoka ni kuri riu ithie gatika hardened ikaga kuhigoka riwo no gone ko higoka ko higoka kendo kenini mikiha de relaxete na riwe gira kuhigoka uguo uhoro ni kugia na mathina maingi thini wa mundu tondu mikiha yagire gukorwo relaxated igakorwa ati ni mikiha yahigoka na igaikorwo ni mikiha ikukihikoka wega nigetha thakame riria ngoro yahura mikiha iyo ikahikoka ikakihinga ikakihinganiria na uhoro wigie ngoro ni gukiri na uhoro ucio wa uhoro ucio wa gukorwo thakame ni iragicera wega ciga ciothe kana kundu guothe ri mundu akiri kuma kuma mutwe nginya kiara nginya ciara na oganine ciaku ciothe koguo ngoro ni irahura na ikapampu thakame na thakame yaku igaga security na hindi iyo niguo mundu aiguaga mwiri wake ukiri mwiri wi healthy ni kuri irio twitaga pumpkin seeds kana mbegu ta iria tukugwetete cia marenge mbegu ici ni njega muno ni ikoragwo ina uhoro wigie libido kana ku boost libido ya mudurume koguo ni njiraga ona aria mangeigua mundu ethi muno ni ambiria gutauka mbegu icio na mbegu ici riria magicitauka kana ungiambiria gucitauka umuthi ukuigua libido yaku yacoka ziro ona mudo mama kana magathigina mano ka kaje eso kaziro dite be gwisi thiko igire na riwa na ikogara ndira horire tio we otire ko ko gwalire wa beria kuri ambe gwisi ndiria mari giria angikoro urari thi wa beria kuri ya zinc uhoro wa libido ni ucoka uhana gata wa coka thi riu riri uratauka ni wagiciria thiko ya mbere thiko ya keri ukaigwa ta wa coka thi no ngigiciria tuge ta 7 days ucoke urugame uhoro wa guciria ona ndungithie thiko ya keri riu ukaigwa uihuritie tanyagathanga rafio uihuritie tanyagathanga na ni ugwikuga na ni ukuruta wira mwega koguo mbegu ici cia pumpkin seeds ni ikoragwo irundetwo na uhoro wa ku boost libido na ni supportaga vitamins hena vitamin B ni hari na E ni hari na C na ni hari na D na ni hari na K koguo mbegu ici cia pumpkin seeds ni wega guikara na ciendaga mundu kuria kiri ta uria wonaga andu makiona movie makaria pop uria ta njogo riu na popcorns on popcorns guikara ukiriaga mbegu icio na dosage ya ni kuria ta iciko igiri ta riu we uikarite hau methaini haku ugekira iciko cigana igiri cia pumpkin seeds sadia ndio kwa nabe cia pumpkin seeds pumpkin seeds ke gure hero ro riu sione ndio ya ndu makonaga magaonaga makaigua tingano tingano ile ciira gongana ci monorko hau thaini ndio kwa nabe igira hau thaini oha na ciona ci haha ena irio cia mitheba mingi pumpkin seeds yes na icio ni cio ici Mbegu ici ni cio cietagwo pumpkin seeds na ugigicirora wega ni ukuona mbegu ici cie thiini na hatiri kemiko ciikirite mbegu ici ici ni cia green na mbegu ici cia green ici ni cituikaga iri quality iria njega gukira iria cia white koguo muthikiria wakwa urenda kuria tuvegu giria tuvegu tutu twa green na wi uraigua viu viu mwena ucio wi muhinyiririe ria mbegu ici na ukiria ugikinya thiku ya gatano ni ukoigwa mwiri waku ni wacenjia na zinc ikiri na maundu mangi maingi ni ndiguthie kugwa ngimurutaga kugwa zinc to hau apana zinc ina maundu maingi muno thini wa mwiri wa mundu ni ndimuthomithia ndimwire ni symptoms ile kushione ka thini wa mundu mahinda maria wanyihia zinc kugwa mbegu ici sibataraga ici kwa igire igire tu o muthenya ici kwa igire kaka wegire kaba kuriine tukenyihia hwai nacio kahora mukionaga muvi hara nanyina aja ona kai mumenyaga mugikoma na itirugagwo ithiragenda kurugwo cienda kuri ugwo hana no gwikira ugwikira bakuri ugaciria ta njugu kara muri age kahora ii puruga kindu gigwitwo zinc no ugagikorwo ukihana muthuri uria tugwetaga gwitagwo macani eni
Leo ni ge ni gukorwo igikwongerera kindu gikwitwa calcium, potassium, niacin and phosphorus. Icio the ne minerals na ugagikorwo wi mundu wi na source jega itago arginine. Arginine ni research ikoragwo ikionania kana ikirorwo wega na igakorwo ikionania ati mudurume ni agiaga no gima wa mwiri mwega na agakorwo agikinyaniria ikendo ciake mahinda maria twagithie bedu ni ari no horo bigi kindu gigwitwo marigo marigo me marigo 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 no maitho marigo meru marigo matari na marigo ni kindu kia bata muno muthikireria marigo ni mega tondu Nemo source of potassium. Potassium ni njega muno thiini wa mwiri na nikio ndamwirire hindi wengi ati thiini wa DNA turi Ngai athondekeire nginya pump. Wow. Na kiria muno aroraga aroraga potassium na sodium tondu potassium na sodium sodium egetweka ni guthii iguru automatic ikoragwo high blood pressure egethie thi high blood pressure tugakiuga sube wire mudu aria sube kana mwire ndakaria cumbi high blood pressure kogu renda cumbi wiganane wigananeirie wigananeirie nikio iturite o ina potassium cikorwo ciki ci balance kogu ku maintain balance tokinyokiria cumbi yes nawe ukira gwa ndukaria cumbi tondu nwage na blood pressure ino wamenyaga thina kare gukingira ogikoroka sodium level ni guthie ni guthie thi na sodium level ya thie thi automatic high blood pressure oku maintain na dawa ginyo gaku ugakuwa na ndio kiragia tondu ndani na kugetha kigina blood pressure ni kigithia na mbere ati no nginya ngime dawa cia blood pressure na ile kiaga mosamo nigetha dikabate na nie na subiti kiriaga no anyihirie sodium tondu ndingigiganira ndingigana thini wa greens ndingigana kwoguo kiria gwika hindi ciothe ikoragwo ithi ni ikoragwo blood pressure kwoguo no nginya unywe dawa nigetha nacio if falls in wow blood pressure okay kwoguo kakuya tiriri angikorwo ndukuria subi make sure no area cumbi wina minerals nyingi tondu cumbi ura wiragwo ndukarie niyo witagwo table salt tondu table salt wina imbalance of minerals wina igiri minerals icio igiri ni cikoragwo ona igitumwo kigie na blood pressure tondu noigwa sodium level e iguru ikoragwo iri 50% cumbi ucio wi haria 50% cumbi ucio wina minerals nyingi reke turehe hau 50% sodium na 50% chloride. He oge. Ah, le apore hiyo sio. Abe tore hage hoyo. Subio yoy. Subio yoy nego wita go sea salt. Na subio yoy na all the minerals. Na su minerals isi koro no yiye mwere ni wa mudo li. We duke karo la blood pressure. Todo jia dida la gerado maitha maige na nye dinogaga ona danyo tanyu waga maitha maya nye dinogaga wow gamera cause shia merimo zine wa ugima wa mwiri kana zine wa mwiri yado ikosa guwane minerals deficiency wow kuko tugikorwo miri itu ni turage na turaria irio ciri na minerals irio ciri na all the minerals tutigirwara no tugiaga kuria irio ciina minerals na tunyihie minerals ine wa mere itu mathivetari maitu me ukoro mari mena jam ya sure mwitwaraga rwa mukero ni kuihuru no mwaso kana misiye murore diet uri andu mararia irio mugakora gutikoragwo minerals kogwa ndu ani manyihetia ki minerals yes for instance mudo ni anyihia kindu ta magnesium magnesium mudo ucio ni mwiri wake ndungigia mai tondu magnesium ni hotaga gutuma thiini wa DNA kugucia mai makaingira thiini wa DNA ukarura githithi uguo ndirona ururite ndirakiona ugicaina yes ona ndarora uguo ni nguona mwiri waku ni unyuite mai ukaigania mwiri waku thiini wa DNA wina magnesium ya kuigana tondu magnesium ni kuhota gutuma mai maingire no ucio tari Osio tani na magnesium ya kuigana ri. Osio kiria kaga no guthie uraino. No mwire wake duri mai. Ona rorwa ni dagitari yake ro mwire uyu duri mai. Na kia kamwira ni ditigaga mukebe wa mai. Durana nasu na suva. Na guthuguma ni athugumaga muno. Kogwa nyuaga mai ne kiti ati. Maumete. Da na magnesium. Kugu thini wa minerals ri atora gwe tohoro wa minerals ri kugati. O minerals ri na wigiriri ki horwa ku maintain health ya mudu.
na tungeria minerals wega miri no ito tutigirwara 100% no rumirwo ni nyoka na warumwo ni nyoka mwire wa ku design itwo kuika uria wothe ungika mudu ayetwo ginya resource ya hinya hinya ta giwona ona tari ungiti witi andu ngiwona no hangiuga kimwito ni uko hata kuhura kimwito wi wiki wega fio uragi atiriri ino ndirarigiro kuria ria utire hinya uramuringire gudie morari aragwathe ansa uramuta testimony ni di kimwira uria mari arumia kiana eri no uria ndiramahurire dio ndia hutagia mudu one touch go na kwa no nawe thutha wa gwika maundu macio thutha wa activities yeyo ana no ikare hau thio rimwe nigukira yes brain iharagiria maundu macio mothe kiria yona igasigino kugo ni ukuheo extra energy wira gwatiriri urenda gwika atia guteithie Oso ni wira wa brain ukakuhe hinya wa kurua ngirwa utangiruga ona no uruge mutaro kana rugi rahiuta no uruge rugiri no uruge rugiri runene muno no utwe murango nginya muhinge no utengere oi tokere ori utengere hoi tokere ori no yenyeri uratengere ari we no mundu ngiho ngihota ngihota sure kuwa ndira kwatiriri kiria mwiri waku wenda gwendaga o provide na minerals o provide na vitamins yes nigetha naguo urekererie uhoro wigie thu mwiri ni umenyaga atiriri waheo dawa ii wagire gutwara ucio ti wira waku ni wira waku mwiri ni umenyaga kuria wagire ni gutwara na no ho gitwaraga nigetha tukikorwo na ugima mwiri koguo ngiaria ni kugathi subio wena all the minerals ado ni maruga irio naguo uyu tiwega kuunywa ro uguo tondu kuria iria ini nyamu ni kuagira nyingi na nyamu igige kwa nyingi riu ni ugukora ni ukuria toxins no ri ukiurugite no gatheruka na irio nya germs icio ni gikorwo sikwete na subio uyu ni ukina benefits nyingi tondu horo ini bigie minerals ni ugukorwo kigia na minerals kwa ni wega kuuruga naguo mahinda me mothe tutigane no horo wa table salt tondu table salt ni toxins ni poison na twagire kunywa ni mundu ucio ni subi ure warumitwo ni Jesu no kiro subi kiaga musamo ni gute ote yago wow kogwo undu ria ngwenda guthio ngirikagia ni ati kindu gigwitwo marigo ni mega na marigo ni mosos ya potassium ya maria makoragwo mari na uhoro wa ugiririki wa hinya wa irio tondu marigu ni mega muno marigu meru ona ria ngirira marigu tari uria marigu mundu akomaga toro mwega muno tondu ona ni mass stimulate ga serotonin mari na maundu maingi mega marigu mekaga tondu marigu ni wakeigwa mena potassium ni mari na magnesium magnesium ni nyingi potassium ni nyingi theini wa marigu kuguo irigu ri vata muno na ni wega kuriaga marigu tondu ni ugukorwo giteithika muno na o marigu maya ni makoragwo na compound ikoragwo mainafu ini itagwo bromelain na bromelain ni compound njega muno ikoragwo na ihotithagia mwii waku gukorwo ukiruta wiga kana gukorwo ugitriga gutriga testosterone hormone ikorwo igigiukira na ikabiria gukiruta wira mwega kana uhoro ini wigi production kana uthondeki wa hormone yeno na matunda maya matunda maria makoragwo na potassium na vitamin B ni mateithagiriria ona ku elevate energy levels nigetha mudurume akorwo ari na hinya na akorwo e mudurume ndio kwitagwo mudurume ki mudurume kinyi very good mudurume kinyi na niko kinya topic yako hau muthenya wa muthi koguo atumia riria mwana mudurume te kwenda ti kwenda gwake ni aheo irio kato kinyire horo tumenye na mwaririe wega hingoke mwaririe wega mwite kamusamanio na mwite kamusamanio aria ite to ici wega kana hi ukamureka agathi thiko igire ithatu ni improvaga na ringi ni mugwika ndeto iyo na hindi umweka ndeto iyo mudurume ni gutikiriria hindi ona no mwikare thi nigetha nawe ukigeria kumuteithia uhoro wa diet nawe tondu ni weki theini wa nyumba ni wega kuona irio iria mudurume ucio araria ni irio cirĩ na ũgima tucahi guthondeka tucahi ni twega muno marigu no akeigua kwa marigu na horo mwega muno ai marigu ha ni magwetwo ona gachokolati ga ku nyumba gachiri ri ndwikiraga irio
kekere ogo gichiri sini eh ni akagwa iyo sini ndo rusumbe okay higo kete ni murundi oyuri ogo ni tuda riri ya watermelon ni ndure yago kwa gona ene wende tuda ri muno ndiye de tama ka udo kanini tu ya kwira mutumie mugi ni gwa kakara ni gwa kakara nyumba no mutumie kirimu no mutumie kirimu ni ko momora momoraga na moko make kogwa agura ga nyondo ago ka gutheri ka momora ndiye kogwa ni tukufatara ogi mwiki muno na nigetha twake mecie itu na tuona watwaka mecie itu onake gai na wego turathima ona ciana citu ni gukura wega na tukoragwo turi andu makinyanire amen na tuciari genyi genyi thengi muno dagetari kana nutritionist James Njogona mudanya wa mudenta wake igwali bido kurera orera na kurera ingihira ugwo riwe it's upon you umenya kire okuria nigetha libido iketia ni hala diganetie na pumpkin seeds na shoishi oje ne jaga mono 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 ije ne jona na okurira guka na isto ida ko isto ida ko ah thank you nabia kula isi thank you mono mono nabia kula to ka hora nigatha riri kinya kuhikania ya maundu makoma mabangitwo wega no ciara ciana jega eh ni isio na ne de ne kugaira guka tonini eh tondona horerete mono ri kumugaira tonini eh no ari da gadono kirakene tega manya maundu ni mega nage na mwana ri wona ni age na ndari eh ukamwa device ari greens ari greens mono nigetha mwana age na minerals mutumia age na minerals igutuma mwana akure wega ino yona gucira mwana utari mugima niwe ukorwo inyweri murite mirire miuru mugathukia DNA umuri onaga kana kena wathe no nywe ni nywe thina nywe ni nywe thina ti mwana koguo ungikorwo ni gukinya hau berutaniriai rorai muno irio iria muraria irio icio itikikorwo ikirio ni chips kwa mweheria horo wa chips siheria ai kwa mweheria sina kwa na family eh apa mweheria chips mure wega mwa mweheria chips eh chips ni mwe mwedu chips ni mwe yako tokia DNA wow no e hali akire yo ka waruka unike ga muno ga muno no akinya na uko na gatho no ni ge guthukia DNA ga thukia DNA ni guthukia nginya DNA ya mwana imagine no we wasiriruo wega tondu maitwa nywa ria ga bozo akari ambaje ni na marigo na miaga manya ni mama rege wevu kakuthukia mwana na gutuma mwana rege akorwa ate guthoma na ihenya ni uru muno mageta go surulana na inyi ni nyi course kwa na ni ge mwana ucio age no gima ni wega muri irio siri na minerals ikumuteithia miena yeri nigetha mukigena mwana wino gima wa mwiri mwega na nogwe gukura mwana wow thank you so much nutritionist James Njogona rugwa da mera kuria turi kuria mudu angikuona mudu ngenda horo makiria ringi thimuini umutaririe kana kwire uria raigua umutaririe thimuini no mutumire irio ici to ni irio situgaga ni irio hatire kindu kingi na itire na chemical ona hanini heana namba yaku ya thimu no twire kuria mudu angikuona ngenda guka kana mudu aikuhorana na mbere kuona kindu itagwo email heana okay nie kuria turi turi kundu gwitagwo Thika Town Thika Town adu othe ni makimiwe ethine wa Kiambu gorago building itagwo Kihanya building Kihanya building e hakuhena supermarket itagwo Naivas wowo we Naivas niyo kuona mwe mukiro yungi Equity Bank wa hituka Equity Bank haune ho gukora Kihanya building gorago di second floor na gorago di nairio ciothe iria siri na ugima wa mwiri mwega iria ingituma ona mwiri ucio wa kundukana nywe dawa iria ingituma ugie na ugima mwega wa mwiri na wagi ukagwo kuni ndeithagia andu no horo wa mirire tondu tukoragwo tukiari horo wa mirire peke yake ungikenda kugunyona na namba ya thimu ni 0721 821 348 0721 821 348 ugenda kunyandikira na email ni james.jogona7796@gmail.com ndore makoto mena thina ni andu ana kuria gwitagwo Saudi Arabia ni makoto makihuria andu acio ni makoto mena thina muingi tondu mwinite guku na magakorwo me ku ku daithie koragwo icenjetie muno ni makoto mena mathina manda na ona onigeragia kumateithia muno na ngakimera na kumatumira na kumatumira kumatumira ni gukoragwo kwihinya tondu riu andu acio ni makoto mari na thina muingi kinyo horo wa kumatumira no ndi mateithagia maigire kumatukaini magerie gwitaithateithia miri yao tondu daithia ku nijuru na kundu kou ni gukoragwo koguo ngumera aria marangieka na mari kundu ta kou ni twaranirie nao na ni hota kumateithia ona maundu megie emergency wow yeah thank you so much na gikurathime shokera na baadhi mutukirikia ni 0721 821 348 0721 0721
8213488 nakuonekanira na maru mara mothe okoretwo kibanga mwako wako matihingite ihinda rĩa ngai no rĩkũhihi no akuma rĩa no rĩgũkinya amahingie na makũhanĩka kwa ũgooci na nĩ ũgooci wa ngai kana kũringana na ũrĩa ngai witũ endete. Thank you so much and may God bless you.